The president should be an appointee of the president, not a running mate. Because when he becomes a running mate, he feels he's also a president. President William Samoei Ruto is out of the country and is on top of his car. Now he's the real president, misleading people, misguiding the nation. He must be arrested. A deputy president is supposed to play fool. He's supposed to be just, you know, not even to be heard unless he has been told you. Nilikuwa nasema kwa niaba ya wengi, mimi kama mbunge nauliza mahakama yetu waangalie hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa mbali, na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy, zote ziko na tiles huku chini. Wanafunzi wa Kiharu wa day schools wanalipa 1,000 peke yake kwa sababu ya CDF na mambo ingine ambayo tunawekelea kwa hiyo mpango, lakini CDF ikiwa msingi ya hiyo mpango. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo. Jambo la pili, mimi nauliza Wakenya wote kwenye tuko, nchi ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Na kwa hivyo mimi nauliza Wakenya wote tubebe mzigo. Vile mzazi anaombea kijana yake apate kazi, msichana yake akiwa shule, tunawaombea wapate kazi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi wote tukiombea watoto wetu, tukuwe tunakumbuka nchi ya Kenya. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Tusikae tu kando kuangalia maneno ya siasa pekee. Ile jukumu tunaweza fanya hata kama ni maombi, tuombee nchi yetu, kwa sababu Mungu akituongoza mambo yote itakuwa laini. Na macio maiki ya kiuga nĩ thengio mũno. Thengio mũno, tũikare thĩ tafadhali. Our moderator Reverend Susan Mugendi na kĩama gĩa kanitha ũyũ wa Gĩthima PCA, our MP Mheshimiwa Njoroge Wainaina, Mheshimiwa Kawanjikũ na andũ othe a kĩeni nĩ ndona othe marĩ gũkũ na Kristiano a kanitha wa Gĩthima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na no ngwenda gũtambũrwo na John na andũ arĩa othe maretha itĩ nĩ tondũ na ithuĩ twambirie hau, na koguo nĩ wega gũtĩĩa mũndũ wĩna kĩroto na wĩna maoni. Gũkũ tũtikwaria maũndũ maingĩ nĩ tondũ twacirĩte na mheshimiwa o kahinda na akanjĩra no ende tũke tondũ kwĩna maũndũ ma mathako gũkũ ma kĩeni yothe harĩa na Rumoro. Na hwaĩ tũgĩbanga gũka arakĩnjĩra no wega tũke gatene tũgĩũke gwake. Na o hau gatagatĩ-inĩ ĩyo tũkĩaria tũrona nĩ wega mbere ya gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ tũke wĩra ũrĩa wĩ bata mũno wa kwamba gũka. Niĩ nĩ ndamenya biũ nĩkĩ harĩa ũrahũrĩte thimũ ĩtano ũyũ, tondũ we ngwĩciria rĩmwe mũndũ nĩekaga ũrĩa areciria wega, no Ngai mĩbango nĩ kiugo gĩkindĩrĩte wega nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ twendaga kaingĩ gũikara tũkĩaragĩrio tondũ tũrĩ o ciana cia Ngai. Hau hangĩ naho nĩ kuga maũndũ marĩa matũrehe ũmũthĩ ma sports No kaingĩ ona mũndũ kĩheo gĩake no kĩmũtware kũraihu gũkĩra arĩa me mawabici-inĩ. Na koguo nĩkĩo tũkire kũnyitĩrĩra ũhoro ũcio wa iheo wa mĩbira Rasha nĩ tondũ nĩ mwene twagĩire mũtino na mũtino ũcio ũgĩtũhutia twĩ bũrũri mũgima na atongoria aitũ kuma he president, deputy president, othe nĩ makoretwo manyitĩrĩire na kũheana ndũmĩrĩri na kũheana iheo ciao kũnyitĩrĩra bamĩrĩ icio. Na mũthenya wa Wednesday nĩ njũĩ nĩrĩo gũgũkorwo na gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ icio na mahoya ona tũkĩbangaga njĩra ya kumagaria ciana icio. Na koguo tũrĩ atongoria othe Kenya ng'ima ona arĩa matarĩ gũkũ, no ngwenda nĩ sana na mũkorwo mwĩ sure ngoro-inĩ cianyu o kũrĩa tũrĩ nĩ tũramũririkana na nginya aciari acio na nĩ mũno amaihũrĩrĩrie thayũ wa ngoro mahinda-inĩ macio makĩrĩ maritũ mũno. Maũndũ marĩa ngwenda kũhutia na njĩra nguhĩ no maũndũ matatũ pekee. Wa mbere, karehe maendeleo matũra-inĩ o ta ũrĩa akoretwo akĩruta. Na nĩ ngwenda njuge ngĩruta ndũmĩrĩri yakwa ta mũtongoria, Kenya nĩ tũheanĩte itĩo executive na CDF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo ona tũgĩtuaga cira magoti-inĩ, rĩmwe nĩ wega mũndũ agoka agatukana na andũ akathikĩrĩria ũrĩa kĩgĩna ta kĩu gĩteithagia andũ a bũrũri wa Kenya. Na niĩ ndauga ũguo nĩ tondũ ta kĩharũ, na nĩkĩo tũraragia na Mheshimiwa Wainaina. Tamu yakwa ya mbere gũkũ primary citũ ciothe kĩharũ, na kĩharũ nĩ nene ta kĩeni, nĩ tondũ tũrĩ thukuru cia mũthingi 112 cia primary peke yake, ciothe tũthondeke